Mĩeri ĩtatũ thutha wa thirikari kweheria mĩkanĩrĩ ya gathĩkĩtwo ya kũra na gũtherema kwa mũrimũ wa COVID-19, rĩu ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũrĩtie Kenya macokere gwĩkĩra tũrembeko twa gũkunĩka kanua na maniũrũ thutha wa namba ya arwaru a mũrimũ ũyũ kuongerereka ica ikuhĩ. Kũringana na minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe, andũ marĩbataraga gwĩkĩra tũrembeko hĩndĩ ĩrĩa marĩ kũndũ gũkirimania na kũrĩ na ũingĩ wa andũ. Andũ arĩa mararwario nĩ mũrimũ ũyũ, andũ arĩa mararwara nĩ ũndũ wa COVID-19 nĩ meongereire mũno na mũrimũ andũ nĩ mambĩrĩirie gũcoka thibitarĩ-inĩ, no tũngĩkinya handũ tuone andũ nĩ marakĩingĩra mũno mathibitarĩ, kana tuone andũ nĩ maraingĩra mũno, kana andũ mambĩrĩirie gũkua, hĩndĩ ĩyo no twambĩrĩrie gũcoka na thutha kũrĩa twarĩ. Ihinda-inĩ rĩu Kagwe nĩ orĩtie mũingĩ ũrathiĩ mĩcemanio ya kĩũteti ũtigĩrĩre nĩ wamũkĩra njanjo ya COVID-19 na mekĩre karembeko ga kwĩgitĩra. Andũ nĩ marathiĩ marĩ aingĩ mũno mĩcemanio ya ũteti, na mĩcemanio-inĩ ĩyo andũ nĩ mararwarĩra kuo na njĩra nene mũno. Koguo akorwo nĩ ũgũthiĩ mũcemanio wa kĩũteti, ũmenye ũgũthiĩ na barakoa, kana akorwo ũtagwĩkĩra barakoa ũmenye atĩ nĩ ũcanjĩtwo. Nyũmba-inĩ cia ihoero Akenya othe nĩ metĩkĩrĩtio gũthiĩ, no makorwo mamũkĩrĩte njanjo ya COVID-19 na mekĩre tũrembeko twa kanua na maniũrũ. Akorwo nĩ makanitha, akorwo nĩ kũrĩa kũngĩ, wĩteithie we mwenyewe ũthiĩ wĩkĩrĩte barakoa tondũ nĩyo ĩngĩgũteithia ũrĩ kũu. No tũtirauga tũtirĩ tũrambĩrĩria kũhinga kũndũ guothe, gũtirĩ kũndũ twahinga. Akorwo nĩ matatũ, akorwo nĩ kũrĩa kũngĩ tũtinahinga, no nĩ twera andũ memenyerere. Kũrĩ arĩa maraingĩra bũrũri-inĩ na nĩ mathecetwo njanjo ya COVID-19 matirĩbataranagia gũthimwo rĩngĩ ona kana kũigwo keheri-inĩ, no kũrĩ arĩa matathecetwo njanjo ĩno marĩbataragia kuonania nĩ mathimĩtwo mũrimũ ũyũ na makonekana matirĩ ihinda-inĩ rĩa mathaa 72 na makorwo matithimĩtwo, mũndũ arĩthimagwo na onekana naguo akaigwo keheri-inĩ na akarũgamĩrĩra ngarama yothe. Gũcanjwo nĩguo kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ bata mũno. Mũndũ ũtarĩ mũcanje athiĩ agacanjwo, na mũndũ wacanjĩtwo kahinda karaihu ta mĩeri 6 mĩthiru athiĩ acanjwo rĩngĩ nĩgetha eyongerere hinya wa kwaga kũnyita mũrimũ. No na kũrĩ ũguo, ngari ciothe cia ũkui wa mũingĩ, mũgithi na ndege nĩ metĩkĩrĩtio gũkua gĩthimi kĩa andũ arĩa makoretwo magĩkua. Othe ũrauma bũrũri ũngĩ gũka Kenya no mũhaka akorwo acanjĩtwo na agacanjwo na akaboostwo, akongererwo nĩgetha ndagatũrehere mũrimũ na ndakanyitĩre mũrimũ gũkũ. Kwambĩrĩria mweri-inĩ wa 5 nginyagia wa 6, gĩkĩro kĩa ũtambia wa mũrimũ wa COVID-19 nĩ kĩambatĩrĩte nginyagia gĩcunjĩ kĩa 10%, ũndũ ũrĩa Mutahi augĩte kũrĩ na bata Kenya gwĩtĩkĩra kwamũkĩra njanjo na kũrũmĩrĩra mĩtaratara ya kũhũrana mũrimũ ũyũ ta gwĩthamba moko kaingĩ. Andũ meharĩrie maũndũ marĩa mothe matũraga meka, gwĩthamba moko, sanitizing na maũndũ macio ũguo mathiĩ na mbere na gwĩka. Tondũ twagwĩka ũguo tũgũthiĩ na mbere na ũteti, no ũteti ũgĩthira gũkorwo na andũ nĩ gũthira marathira. Thirikari cia kaunti nĩ ciũrĩtio kwĩharĩria kũigana kũhũrana na mũrimũ ũyũ na njĩra ya gũkorwo na PPEs na rĩera rĩa oxygen, na ateti arĩa maratabania mĩcemanio makĩhinyĩrĩrio kũria mũingĩ gwĩkĩra tũrembeko na rĩrĩa rĩtana rĩgĩikio kũrĩ Akenya o mũndũ egitĩre. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.